Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ. Ũmũthĩ nĩ mweri 31 wa Januari, koguo nĩkuo mweri ũyũ nĩ kũinĩkĩrĩra inĩkĩrĩra, na tũkũinĩkĩrĩra na njĩra kana tũkũinĩkĩrĩria tabarĩra itũ na njĩra ya ũteti, to tũgũthiĩ kũrĩa kũrĩtagwo Zimmerman. Zimmerman nĩ wadi ĩmwe ya iria cikoragwo ciũmbĩte kaunti ya Nairobi, na tũkũrora maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mwena ũcio wa Zimmerman. Nĩ tũkũria nĩ ũngire tũkĩmuramura ngathĩti tũiga atĩ MCA nĩ marenda kuongererwo mũcara, kĩo no tũkũmũria, na ndacoka kumenya atĩ wĩ MCA wa Nairobi na wĩ MCA wa Kiambu nĩ hakorwo no tiganu kidogo, makĩria nĩ ũndũ wa nginya kĩgĩna kĩrĩa mũndũ agayagĩrwo. Nĩkĩo iguaga Zimmerman, ona ngoro Zimmerman yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ kaunti ya Kiambu ngĩmĩrora geographically kana kũringana na ũrĩa yũmbĩtwo. Ndamatigenda andũ a Zimmerman na kũmakĩria Ngomongo na Njatha-inĩ kũigua atĩ no maikio mwena wa kaunti ya Kiambu. Mau nĩmo tũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya ũmũthĩ, korwo na kĩũria kana woni, namba itũ SMS thĩinĩ wa studio nĩ 2288. Twĩna MCA wa gũthurwo mwena ũcio wa Zimmerman, etagwo Kimani Wambugo. Kimani Wambugo, kũhana atĩa? Thengio mũno Njoroge. Gũtirĩ na ũru? Yes. Niĩ ndĩ sawa mũno. Karibu sana. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa kũhe show yaku. Nĩ njiguaga ngenete mũno rĩrĩa ndoka kwa Inoro. Gũtirĩ kũndũ gwĩ ngumo ta Zima nginya nĩtuoĩ nginya Nissan ciakorwo nĩ namba 44 na no nginya ngĩakorirwo yoetwo na haha igũrũ. Ĩtagwo Nganya. Nganya. Zima ũngĩmire, yani it was distinct. Ni. No kĩo gĩthurai 44. No kĩo gĩthurai Zimmerman ĩkoragwo ĩ raini-inĩ ĩtagwo 44. Tondũ ĩtũmagĩra Kamiti Road. Ona Kahawesti bado ĩ 44. Tondũ ĩtũmagĩra Kamiti Road. Kamiti Road yumĩte kuma Rwesambu, ĩgakira Zimmerman, ĩgathiĩ 44, ĩgakira Kahũa hanini harĩa Budalangi, ĩgathiĩ ĩgĩrĩte harĩa Kiamumbi, mwena ũyũ nĩ Kiambu, mwena ũyũ nĩ Kahawesti, ĩgathiĩ ũguo nginya kũrĩa Kamiti Prison, arabu ĩkaingĩra Kahawesti town. Na nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũngĩkorwo ndoi nĩ by the way andũ Nairobi kana na maikara area no ndamenyaga wadi ĩrĩkũ. Rĩu mũndũ akiuga Nganĩro Isambu, ũngĩ nĩ Kiambu Township, ũngĩ nĩ Zima, no ũngĩ nĩ Kahawa, nĩ Kahũa. Ũkaigua kũmwe nĩ Nairobi na kũmwe nĩ Kiambu. Ta tũtarĩrie Zima wega yanjĩtie ha. Zima yanjĩirie ha handũ hetagwo Rwesambu roundabout, mwena ũyũ wa Kenya Power. Okay. Nona Kenya Power harĩ rĩ? Ha Kenya Power ĩthiũrũrũkĩte ũguo ĩgathiĩ ĩgacoka na mwena ũyũ wa stage ya gũthiĩ 45. Iyo yothe yo nĩ Zimmerman. Wacoka waikũrũka na kĩrĩa supermarket icio ci hau anga ciretwo atia? Mwena wa Power wanjĩra kĩrĩa ya roundabout ya Rwesambu, mwena ũyũ nĩ harĩ ha Power na mwena ũyũ nĩ Quickmart. Quickmart ĩkũ? Quickmart ĩ Zimmerman. Koguo area yothe nĩ yaku. Koguo njikũrũke na Kamiti Road kuma Rwesambu. Kamiti Road kuma Rwesambu. Mĩena yerĩ. Mĩena yerĩ. Mwena ũyũ nĩ Power, mwena ũyũ nĩ kĩrĩa Quickmart, Shell, arabu ũkaingĩra njĩra ĩno ya gũthiĩ na ha Mirema. Ũthiĩ ũguo nĩguo umĩre kĩrabu gĩkĩtagwo Paris na hau ũguo. Ũingĩre na kũu thutha gwĩtagwo Midas, kũu guothe nĩ thutha wa Zimmerman. Nginya Park University. Nginya Park University mwena ũyũ ũngĩ wa kĩra wa Rwesambu. No thiĩ na gabara kau. No thiĩ na gabara kau. Wacoka na koguo ũgũthiĩ umĩrĩre bypass. Harĩa Marũrũi. Rĩu mwena ũyũ wa Marũrũi nĩ Rwesambu. Waikũrũka Kĩanda rĩ, ũgũthiĩ ũingĩre Ngomongo kũndũ gwĩtagwo Njatha-inĩ. Njatha-inĩ kũ nĩ Zimmerman. Kwara icio ciothe cikũ Kwara icio ciothe nĩ Njatha-inĩ. Nĩ Ngomongo. Ũngĩambata nayo nginya kũrĩa Starehe Girls. Kũu ti Kiambu. Kũu ti Kiambu. Kũu nĩ Zimmerman. Tondũ nĩ Njatha-inĩ. Ĩyo yothe ũkĩ ũguo. Arabu rĩu wakinya haha Kĩanda rĩu rũĩ-inĩ rũrĩa rũgayanĩtie 44 na Zimmerman. Ũkĩurĩrĩgĩrĩte na rũĩ rũu wambatie mwena wa Sidian wothe, mwena wa Tana cia chini, mwena wa Immaculate, mwena wa Uncle Sam ni 44 ni mukiro ũrĩa ũngĩ. Ruku nĩ wadi ĩrĩkũ? Wa 44, Githurai 44. Githurai 44 ĩyo nĩ wadi ĩngĩ. Iyo nĩ wadi ĩngĩ. Okay. Koguo Zimmerman yenyewe nĩ ũngiuga matũra rĩ marĩa me Zimmerman rĩ, no ugire Deliverance area, Cooperative, Mirema, Base, Sidian, PCA House Sidian yothe, Tana cia chini, uthi Immaculate, Njatha-inĩ yothe na kũndũ gwĩtagwo Zimmerman Settlement, uthi umĩre mwena ũrĩa wa 45. Kwĩna andũ taigana ũguo kũndũ gwĩtwo Zimmerman? Kwĩna andũ 38. Haya. Arĩa registered. Nĩ ngĩũkĩra Lamu East. Kũu kwĩna andũ 38. Nĩyo ya kerĩ, Rwesambu constituency ĩna andũ aingĩ. Ya mbere nĩ Kahawesti. Kahawesti nĩ andũ aingĩ. Nĩyo ĩna andũ aingĩ. Ĩna andũ taigana? Ĩna andũ more than 40,000. Tondũ ĩyo ĩna kũndũ kũnene ikinyĩte nginya kũrĩa KU University. No Zimmerman ti nene ũguo. Zimmerman rĩ, tondũ ndĩrona kwĩna Kware, nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩrutagwo kuo? Zimmerman yoĩkaine mũno nĩ ũndũ wa mabiacara marĩa marutagwo Zimmerman. Kwĩna supermarket nyingĩ, kwĩna Quickmart, kwĩna Quickmart, kwĩna Power Star, kwĩna Posta igĩrĩ, kwĩna petrol station, kwĩna Rubis mwena ũrĩa wa Njatha-inĩ, kwĩna mwena ũyũ ũngĩ kwĩna Shell.
kwina uhoro wa kira igithomo koguo na njira nguhi ku na ni settlement ni karagwo muno nendo ingi muno andu ingi na maruta wira Nairobi ni moka wikara zima ona tuma na governor Otuoma aikaraga zima mani andu majagira ndona ndamuririkana adirikana tondu ni aikaraga zima mani ndari wa mathako ri he ndari minister wa sports ni kiona twata kuririkana na ndamuririkana tondu anjira kuria urugamirire ri ku ni kuo nie ni kuo ndanjiririe muturire ona ndina ma aingĩ ona Kamau aingĩ mazima mani mathia either biashara kana guikara ni maikara kana arata no koguo Zimmerman is a settlement area na bado ni urban mathina maria matatu hihi ririkana ukirugama he maundu wonaga thaa ici ni mariko riu wigite-ini thiko hakuhi mieri yaku 6 niki wonete hiyo teciragia gikoragwo kuria kwa Zimmerman indo iria ndonete tondu ni njikarite na ngona maundu ma Zimmerman muno ri no mo maria haria Zimmerman thina wa muno ni mai taru mwena wa Sidiani hau uraigwa PCA ri PCA kanitha wa PCA ri Sidiani ri mai ri moigwa mai maroka muthenya umwe kana thikũ 2 per week mwena wa Immaculate naguo taru he hindi mai marahingĩtwo hindi marathũkĩte ha canopy rimwe ni mathiaga nginya 2 weeks gutari na mai Njatha-inĩ nakuo taru ni maikara like 4 days gutari na mai ni thina munene na nikio ira ndathikiriria speech ya governor akiuga nituongereire 140 million cubic liters cia mai iria cikurehwo ni kireno the northern kireno ya mai ya kurehe mai ya collector ya kuongerera mai ri from 520 million cubics ciongererwo na 140 koguo kumaanisha tugukorwo na 660 cubic kumaanisha kundu kuronaga mai rita rimwe kwa wiki ri at least mundu ni arona maita mana kundu gutari kuo kama iri ni kurionagwo mai number 2 ni uhoro wa barabara taru hindi no kuraurite ri ni ndigikuhenia ndena thina mwingi muno to ndingirathire handu Zimmerman ni undu woria kundu guothe kwauga ri siwa yayo ndireka ati ndirahingũrĩtwo wega kuihurite ndaka kwi handu taru haria TRM ndogo na Njatha-inĩ kuria kianda guothe ni kuri TRM ndogo ni kuri TRM ndogo kuraihurite uguo nginya andu makanjira riu ni biashara mekuhinga tondu barabara iyo ri ni remire nginya kuhetuka urahetukaga gicoro kiragukinya hakiri-ini mai ni uri wa na ni mai ma sewage mai ma siwa ugakora haria siwa yagire gukorwo igereire ri hau ni hahingirwo ni building fulani riu mai matingithi handu twaria na engineer hindi iyo tugira tutingihota guthondeka tutingihota guita ona micongo iyo twendaga guita iyo ti permanent solution ni kwamba gweterera mai kwambe gutige kura kiria barabara icio cicumburwo ciothe tuthondekerwo siwa njega na siwa ni turathimire tariu siwa ya kuma haha hetagwo cooperative bank ri kuingira uguo na deliverance yothe ri na guthii uguo wingire TRM ndogo ucoke uguo na base ri ucoke ukewoe siwe no yumete TRM yothe ri ni turathimire na tiguthima murathima ti siwa ikare hau ni siwa line murathondeka tondu giko kiagire guthi na ukurwa ya kiagire githondekwo giothe githiite itigoka riu gukwama guku o ni kuthithania riu hari main siwa line haya tareke koguo giko gia siwa na barabara thina ungi na garbage na wagi wa mawira kuri youth umenye ndiri na kiria ndiri na mawira mathi haria base ri ona haria ha muthanga haria Njatha-inĩ base iyo yothe base yothe akahiga kuria Njatha-inĩ yothe kindu kiria ona ndina office ku ndirathii ri manjira no wira turenda na twetereire wira na niguo turatindika nginya governor na county itu hindi kwanjia kuoyanira Zimmerman maheo priority because ni imwe ya ward na county iria na sub county iria cia ririri na majority aria macaguria thirikari ino haya riu Kenya bejuke kuria mukoragwo mwi MCA igana ria 20k ya 24 igana ria 24 85 ya guthurwo acio ngi othe ni aguthukio haya tinyo majority we wa UDA tinyo majority kuria county ya Nairobi de wa UDA turi andu 55 nginya kwa murwo turi andu 35 ya guthurwo na 20 kwa murwo haya Azimio ina 69 meaning mugiga ni mukwetokia kaundu Sakaja ni karema tutingihota tondu ithuĩ twĩ minority murasaba igwate ithuĩ hĩndĩ ya gĩthurano gĩa speaker ri no nire ithuĩ tutiahotire kuhĩtũkia
Okay. Speaker kayumire ku. Speaker no Azimio. Azimio. Tondu nio majority. Ithu tutie na numbers. No haria maundu matathire wega. Nairobi ni tweregereire. Na micemanio ria yothe twekaga before kiriari. Tweregereire at least tuone ward 45. No dynamics ya politics tiathire wega stia to favor. No that is water under the bridge. Riu turarora mbere. Uria tungi strengthen kiama gitu kia UDA. So how murahota te navigate the murky waters of politics ya county? Mutari majority na ni capital city. Riu ri democracy dictator atiriri, the majority have their way. No ginya meke ati matongorie. As we speak riu assembly ya Nairobi ri ni Azimio. Tito. Nio mangihitukia. Ngukuhe muhano. Taru hindi no kwahitukagio hindi ya kuhitukia CC. Yes. Na chief officers governor Sakajari. Wonire atia? No ginya mugiacaririe no ginya governor ngiacaririe chief officers na CECs amwe na wa ODM no ginya tondu governor atangika uguo ri ndangi survive Nairobi na governor na ugi wake ri no kwa mwariri no agucagura Nairobi na no ekwa agucagura tondu angikiuga ati ekwengemea mwena uri ithu tukumuhe pressure ri ndangihota governor no arutire wira a very sober na very independent mind tondu atangirutithania wira na kila mundu na menye governor athuritwo na kura ciothe kuma Nairobi na ndakoragwo wa gucagurania atwe mwena wa Azimio we mwena wa UDA kogwa arutithanagia wira na andu othe whether ni wa UDA whether ni wa ODM whether ni wa Wiper whether ni wa Jubilee governor arutithanagia wira na andu othe sawa hadi tukihoro wa kindu kiretwo Ward Development Fund Ward Development Fund ri Nairobi murahirwo mundu milioni 17 milioni 17 milioni 17 taru ciaku gweka tene cio kuria Zimmerman na nikio bangite gweka nacio cia kwa henete barabara igire priority what development fund ri kindu kira ngiemba kwethera muthikiriria kana mundu uri uratwirora muthiri kigina giki gitiko kikitio account ini na ndio mesiragia nione ati nego na kabasa kati kaiga gwaku ne unique tondu ariri wira wa MCA ni ku oversight na ku legislature na kuika ate ku represent mundu ndagire gukorwo directly involved na any implementation ya project koguo kira gikaga ri kwina office ya WDF area ina CEO na city hall city hall CEO etagwo Josephine wira wake ni umwire atiriri priority projects cia Zimmerman ri ni ichi ni igire ni ndiraheana njira imwe ya area ya Kianda area ya kugerera kuria guothe njatha-ini na kuria Kianda ndeuga tuthondekerwo mita 800 na Zimmerman na kwa ndiraheana barabara imwe itagwo ya Mutongo ya guthii kuria Immaculate tuthondekerwo kabro ya mita 800 tondu wagire kuheana less than a kilometer kabro waheana njatha-ini imwe neno imwe ri matume engineers a county tareke nyambe gutinia hanini gwikira kabro mita 800 ri ya mita cigana ndugwikira yothe umikiraga into phases tondu nona barabara area ya njatha-ini kuma haha full gospel guthii ginya na kuria Kiandethi umire Baberi iyo ni like 2 or 3 kilometers 2 kilometers maybe 2 kilometers ni ukihuraga kona ni waituka Consolata Primary hari ukihuraga kona ga baraka gatonyete na hau thiini gathite hana karathi kore uhane ka wikura ikuru kana kuria Kianda so ke wikuru kiri oguo ukeumire haha riu hari ora mwaka uromira bypass wakakoria haria breeze haya ndaikemwe thini wa studio mwiroreri twina mundu gwitwo Kimani Wamugo turariria maundu megie horo wa kuria county-ini ya Nairobi na makiria gicigo kia wadi iria tungita ya Zimmerman na igwa ciuria cie ku na ni ciuria ndito muno ati barabara gwakorwo kinjirire getagwo Njatha-ini lower Njatha-ini road Njatha-ini lower Njatha-ini road koguo no ndamenya atiriri woka waituka haria borithi woka ri wahura to bump tutwe hau ri waituka matuka-ini ugakurikiria matuka ma Njatha-ini ri igetho coke na Consolata ri gabara gatonyete gatiri kora njira gathiga karingirira kwarega kaimira na kuria breeze gathia kakaringa gakathii uguo gagikuruka kuria Kianda ungithii na kore no uringe mwena wa Marurui uguthii kiria uguthii Rwesambu no ungia guthii na kore ni gucoka na Njatha-ini ya Kianda uthii umire handu hetao kiharo-ini kiwanja niguo riu gucoke umire bypass ringi haya ruka haruka uri gabara ka uri ni ka kilomita 2 ndu gwekira gothe kabro gwekira gothe ka kabere ukwambone ne 800 mita 800 financial year ya mbere
gathondekwo na no menya Zima Mani dynamics politics cia politics acio ni so complicated tondu wari wina Njatha-ini mwena uyu iria yoneka kai Kiambu na wina Zima Mani mwena uyu iria yoneka kai Nairobi kari yo twikaga niyo ina development no cio the no nginya ci balance riu he milioni 17 ukauga reke dinerio 800 mwena uyu mita na 800 mwena uyu financial year ngire ugekira 800 mangi haha na 800 mangi haha ugathii uguo kirikia miaka 5 ri ukonyitithanitie farasiga nona na ni gukorwo rutite wira andu ni meguka makiona. Let me ask gwikira kabro na gwikira rami ni atia raithi? Kabro ni raithi tondu kabro taru tuge mita 800 kuria ki kabro estimation tondu nje tu oreka wanjira kwina andora mararuta wira ucio megwika ati ugikira kilomita 1 ri ya rami ri igukuria milioni 20 kilomita ya rami kilomita 1 koguo yo angikorwo ni mita 800 ri koguo ni almost half tuona koguo ni ta milioni 10 na kindu kabro ri wikirite between 800 to 1 kilometers ri wina 7 million ri ni uguthie longer distance gukira gwikira rami. Okay munginyitana riu nyitane na MC wa riu wajira mwana ungi niki mwana ungi ni Roysambu unyitane wa Roysambu atindike kidogo nayo atindike kidogo ucoke nyitane na wa 44 munyitane murore tunginyitana uguo ri tuthondeka no tuhote iri tondu aikoro wewe na 17 wa Roysambu tangata 17 sospita we uruwe sospita wa Roysambu waka Harvest ka githura-ini we neighbor Mwangi rukugo sospita na Mwangi na Roysambu etagwa atia ni sospita kugo muntane muleta tu mwena 54 million nete mutangika no kiuria ni atiriri kamwira faraisi cithondeketwo ri mwamba gwika public participation. Okay agiko hospital agiko mwena wa Roysambu matirera kunyitithania ri marenda kwamba guthondeka ingi ri ndungihota kwamba kumahe iyo ita priority road agiko githurai marenda guthondeka mwena wa thoko ri kana mwena wa kuria Majengo kana mwena wa kuria Wadaradi ri na uramera mambe muke munyitithanie no ya kunyitithana na Zima Mani ri iyo tio priority yao ri tuna ni hegukorwo na kira fair enough ndero gugeithia muno ni mundu gwitwo Musa wa Zima niguo haya mundu gwitwo Pastor Timothy Gachao ni ndamuona Jacqueline Kiarira ni ndenda uge pesa inaitishwa Roysambu Primary School atoi wakijoin 11k ni pesa mingi sana no Roysambu ti gwaku Roysambu Primary ni yako Roysambu Primary ni yako Zima Mani Roysambu Primary ona waigwa gitwo Roysambu Primary ri gatakati ga Zima Mani ati aciari mari atio ciringi 11,000 cia ku join ni turaririe na mwarimu na ni njarite na MP witu etagwo Mwafrika gitumi kiria ngirisi 11 ri urero desk ni 3,000 rangi ni 3,000 uniform anga ni 5,000 na kira ena breakdown iria mahetwo turaugire mwaka uyu tutingihota kwamba kwika ati kucinyihanyihe tondu warire ona tungiuga tugure desk ya 3,000 ri kana tumakire rangi thukuru ngima ri ciana cireigiraga kiria junior high maraigiraga ira gutire hindi mbeca daici cingironeka kana mbegurie kiuria bwana mugo na tondu nyinyi mureka wajira wira tambe njokerera wanyu ndeka ithatu witu ni legislation he guthondeka mawatho oversight kurora mawatho kurora indo riri ahuthirwo executive kire rathondeka iwenge na representation haya tareke nguria atiriri in your own wisdom ri ukuona atia kuingira form 1 kuingira junior secondary rally emergency dirari emergency uthomeire Japan ne njikite my masters wekire masters ya ku Japan he maundu wonire Japan norona guku kona ni turaku andu aria matuthurite uru gwikaga atiriri kindu giothe kieru ri gikianjio ri ni gikoragwo na mung'ethaniro giki ni kieru na miaka 7 CBC ne njeru yanjirie ri ithe ndirajirie oro ri na Matiang'i miaka igana mithiru miaka tuge tondu amaraingira grade 7 ri majirie class 3 koguo mena miaka 4 what have they been doing undu ucio ni wakumugeka ni tondu wariri junior high ri magire gukorwo mathondekete laboratory gutire laboratory ni woko ria ngoda magire guthondeka gukorwo na irathi gutire irathi thukuru ya Njatha-ini tha ici ri marero marihe 35,000 guthondeka irathi na laboratory cia junior high kuro twajirie 4 years ago ko twajirie 4 years ago tukendwa ngiri data file tukenda go ngiri 7 o mwaka ici cingire mbeca cigana ni cingia manage kire hindi tugirehete ngiri 28 mundu wa class 3 hindi yo kone arari ha ngiri 7 ri riu thaisia miaka ena ngirehete ngiri 28 agirari ha ngiri 7 ri ukura tondu ari gitini hindi yo ni wageithio ni mundu gwitwo Jemo wa James Kahu aranjira atiriri Salimia Mugo ask him in Zima Man word hakuna grao ya kuchezea ball ako na mpango gani na mayut uni Jemo kutoka Zima
Nema Zimmerman gutire kiharo ucio ni uhoro ndigikwe ni gutire kiharo ni cia ngirabiro ugani cia ngirabiro ciari kuo gutiri kundu gwakagwo gutari kiharo tha icio na turenda gwakirwo thoko NCC ria kwa thako twendi cia kira cia county ya Nairobi na tutire na handu tungiakirwo because gutiri handu space public space ikoretwo itigitwo na wathi public space icio ri cigerirwo ngorofa ucio ni uhoro wama riu ri kindu kiria twikite ri ni kwamba gucokia ni njoketie mwena uyu wa governor ngamwira tuteithie uria tungihota ku reclaim kira ici cia kira cia public no uhoro wa grau ri ni njarite na mwarimu wa Rosambu primary ni tondu ndirenda riri kiharo kiria taru ugithie Kaha West ri Muthaiga primary ri matumagira kiharo ya thukuru tondu mena kiharo kinene ri nikio mathakagira o Friday o kuma Friday nginya Sunday na magakorwo mahetwo watho kiria matangika na kiria mangika kumenyerera thukuru tondu thukuru ina kiharo kinene muno Rosambu primary nayo ina kiharo kinene muno kiria kingihuthikwo ni youth iria ikuria Zimmerman ni twarite na mwarimu no ni arauga aria mokaga ri mwarimu mokaga imwana cia kugucia bangi kana cia gwika ati magoka magathukia thukuru uria tuku instill discipline ya andu aria maroka guthaka mithako iria maroka guthaka na matigathukie environment ya thukuru ri hau niho tutigariririe because mwarimu ni arenda gukorwo ya sure datiriri anaki aria mari ukaga guku ri matiriukaga guthukia thukuru na matirehaga mawaganu guku thukuru na matikwenda ciana hinda cirathie ri cikonaga anake maikarite gakundi magikaga tu maundu turia tutagirire mwarimu akagitira ciana to ndarenda ciana cione maundu maria mekete atia na ndirenda kumenya uria tungigeria guteithia anake mathakage no hatikagie na maundu maya mwarimu ara accuse anake mangiko makirehe thukuru thank you muno mundu gitoke mani uracoke ciuria wega neguo ni kwina proposal ya MC ni menda kuongererwa mushara na ati na ati ciringi ngiri kana ria bata ni nini marendwo mau mana timoru ona guti mundu ngithura kamuzara kega no ni tha ici ndikoretwo debate ni yo ya kiria ya kuongerera musara because ikoragwo very contentious musara uhoro wa kuongerera thirikari ni ikoragwo stipulated very clear uhoro wa ku review misara ya aruti wira a thirikari ri ukorwo na we wa SRC ri ni we thie gaikara ika review tha ici ri MCA turi mari ha mbeca ciganona aya turi mari ha mbeca ciganona MP marire hago mbeca ciganona aruti wira civil servants marire hago mbeca ciganona koguo na ithu tungigeria kutetera uhoro wa kuongerera misara ri tu out of context na ni njui tha ici kuringana na uria muture urituhire andu ri ndigwiciria andu marenda kuigua uhoro wa misara kana ni kuongererwo kana ndigwika atia ndikuongererwo kiria tha ici kigira gikoretwo gigitindikwo muno ni kiria itagwo CAF ino ya kiria ya County Assembly Forum ni horo wa kuiga katiba-ini ri kindu gitagwo WDF ri ikirwo katiba-ini uria CDF maheagwo kigina kiao county-ini yao ri ati mekirirwo million 140 ri ni kwanjia kuruta wira nayo gekirwo ciaku 17 ugekirirwo county-ini ya kiria ya WDF ndauma hau getha contractor ngamwira ndenda uthondeke bara ino hau tiho na gukionaga hakurira kidogo reke gwere thaisi ri tondu turaria ri kuma hindi ya kiria kuma hindi ya twathondekire counties ri barabara iria ciri ciothe cia heno cia WDF ri gutiri ona imwe ya rikia kiria Zimmerman jathaini mathondekirwo barabara ya kiria ya itagwo ya Kiaruda Road ndire yathondekwo thaisi ni gutindika tondu like 7 years ago barabara ino ni yaheanirwo na ndire yarihwo nini gutindika no tambe ujira atiri muthuri na rekege ni kiura ndire yuria uri kujira Starehe Girls Nairobi na thi ndigwe Kiambu yeni Starehe Girls kiria ona hau akiri na PCA jathaini Starehe Girls ikihakanite na PCA ya jathaini na jathaini ni kiria ni Nairobi County geographically dira note to ndiraigua wajira fareo ni fareo watu gutariria ndeyuria how is it like that tondu ninge farafara koguo farafara ino yaku maha ndigwa ino guku ni gwa koina kuni gwa koina kuma ndigwa guthie nginya haria hetagwati haria Windsor nona he farafara ikiriti oguo ri koguo igwa kiria igwa mundu gwitwo koina no bado ni gucoka igwero Isambu tondu ta Windsor ni ta Isambu tondu riu woka Windsor mweka mwena uyu ri kuma hau ni guka maruru ina thome roundabout ino ri wathio ni thome na kune ro Isambu ni ro Isambu wathio guthie Ridgeways no ro Isambu uguthie uginya Muthaiga kuguo ni ro Isambu wacoka mwena uyu wa guikuruka na bypass ri wikurukete na bypass mwena uyu wothe ni maruru yothe iro Isambu na he Karura na he Kiambu township riu iyo nayo
Okay. Haya, nĩ mwĩciragia ta kũrĩ review. Nĩ gũkũ review tondũ mĩaka 10 gũtirĩ rathira. Within our term thaa ici nĩ gũkorwo gũkĩ review. Hĩndĩ nĩ gũrũ tũgũkorwo tũkĩrora boundaries, tũrore maybe maroraga population mũno. Arĩa mongererekete mũno rĩ no maheo ward ingĩ kana constituency ingĩ cigakorwo cigĩthondekwo. Thank you. No ĩyo rĩ nĩ wĩra wa IEBC na nĩ megũtangatha rĩrĩa megũkorwo magĩka atĩ of course nĩ working process. He maũndũ matatũ wa gweta mabata mũno ũhoro wa WDF. WDF ĩgĩteithia matũra na njĩra ihana atĩa other than ĩgĩkĩrwo kĩwatho. Ĩgĩkĩrwo kĩwatho nĩ easier. Tondũ wa rĩrĩ WDF ĩramaanisha atĩrĩrĩ tũrĩikaraga na thĩ na andũ azimamani. Tũikara andũ tũkaimũrwo atĩ mwĩna milioni 17 kana milioni 20. Mũikara thĩ na andũ azimamani rĩ mũkauga atĩrĩrĩ tũrenda gũthondeka barabara ya Njatha-inĩ ĩmwe na ya Zimamani ĩmwe. Na nĩ tuona contractors. Tuona contractors rĩ before financial year ya 2022 2023 ĩthiĩte rĩ no nginya makorwo marĩhĩtwo na marĩkĩtie wĩra. Ngwĩre ni kĩrĩa ndĩna thĩna nakĩo. Kĩrĩa CDF nĩ rĩ pending bills. That's what I'm asking. Reke njũrie atĩrĩrĩ wewe wa Roysambu we wa Zimmerman. Zimmerman kwa Mwafrika nĩguo? Etigo constituency ya Mwafrika. Constituency nĩ kĩ nĩ Roysambu? Nĩ Roysambu constituency. Haya. Ena mbeca ciake cia NGCDF. Governor nake na mbeca ciake cia gũteithia itũra rĩake. Na wewe na mbeca ciaku cia gũteithia itũra rĩaku. Mũtiko duplicate mawĩra. Mũtiko duplicate tondũ wa rĩrĩ for every resources gũtũmĩrwo rĩ no nginya mwĩke public participation. Angĩkorwo Mwafrika kana MP witũ wa Roysambu nĩ arenda gwĩka project ĩyo yothe Zimmerman rĩ nĩ egwĩka kĩndũ gĩtagwo public participation. Public participation rĩ ũreka na andũ o aya a Zimmerman. Koguo angĩkorwo WDF nĩ rekire barabara ĩmwe ya Zimmerman rĩ ndĩngĩcokerwo tondũ mekuga ĩno nĩ rekirwo nĩ MCA rĩu MP keno. Koguo mũrĩkoragwo mũgĩka atĩrĩ mũgĩteithania kurehe resources nyingĩ mũno mashinani na wĩra nĩguo gũkorwo ũgĩka atĩ ũkĩiguĩkana mũno. Ukifelt kufeel ũrĩa ũrĩfiragi mũno gũfeel wĩra ũrĩa ũrarutikana mũno rĩ nĩ hĩndĩ mwĩna mbeca nyingĩ na rĩrĩa mwĩna resources on the ground. No gĩthĩ no erwo wa signature. Nĩndagithĩka mũno. Haya Betima Icaranjĩra Kĩmani Mũgo, congratulations my friend. Thank you so much. Haya BM Kĩmarũ no amuona? Nĩndamuona. Anjĩra nĩ mũrata waku kwĩgia mũno anjĩra nĩ arakwĩrorera. Ndagithĩka mũno. Haya ask him about C1 na road of Sidiani estate on PC wa Gĩkomba nĩ kũgwetete ũhoro wa Sidiani icio nĩ gũcoketie. Haya mũndũ ngĩacoka njĩra atĩrĩ ha nĩ kũgerera Facebook page itu ya Inoro TV. Betima Icaranjĩra wĩ mũrata wake Betimash. Betimash. Haya acio nĩ ndĩra marakena nĩ wĩra ũrĩa ũraruta. Going forward nĩkĩ wĩ nakĩo kũrĩ mũikari wa Zima? Going forward thaa ici ithuĩ twĩ ta MC ya Nairobi turenda kwanza ku support governor tondu no ina resources. Nĩ ndakwĩra kuma harĩa kĩambĩrĩria MCA ndarĩ na kĩgĩna o gĩothe. Twĩ thutha wa governor Sakaja na tutiramũhũra na atire handũ hothe turenda kũigua kana no tukona mũkuruhano tondu turenda rĩrĩ resources iria ciothe cihetwo 38 billion governor atuike wa kuruta wĩra. Hĩndĩ ya governor ara collect kĩrĩa cabbage nyingĩ Nairobi rĩ Zimmerman nĩ ratuika kũhutio. Hĩndĩ ya governor apush kĩrĩa northern collector rĩ maĩ ma Zimmerman nĩ megũtuika ma kuongerereka. Hĩndĩ ya governor atuika wa gũthondeka thoko rĩ menya Zimmerman nĩ harĩa. Niĩ ndigire na resources iria ingĩtui ona ingĩthi county assembly itũ rĩ ndingĩhota kuona mbia iria ingĩrehe kũrĩa gwitũ Zimmerman atĩ njuke atĩ nĩ ngũthondeka. No tũnyitanĩte wega na governor ũrĩa wathurirwo na kĩama kĩa UDA rĩ nĩ tũkũhota gũthondeka thoko, tũkũhota gũthondeka siwa, tũkũhota kuongerera andũ maĩ, tũkũhota kuheana basari. Ithuĩ tutiraheanire basari. Tarĩu Zimmerman tũraheire andũ 600 basari, andũ a secondary na amwe TVET. On top of it, governor witũ nĩ ũndũ wa gũtwenda rĩ aratuheire 6 full scholarship. Arĩa tũrahe andũ arĩa mũndũ wĩ form 1 akarĩhĩrwo fee yothe kuma form 1, form 2, form 3, form 4. Mũndũ nake wĩ form 2 akarĩhĩrwo form 2, form 3, form 4. Koguo mũndũ wothe umĩte Njatha-inĩ na 350 rĩ kana mũndũ umĩte Roysambu primary na 350 rĩ kana mwana mũgĩ piũ wĩ Zimmerman ward rĩ ararĩhĩrwo full scholarship. Ciana ithathatũ nĩ nyingĩ mũno. Haya 600. Haya kĩũria kĩa mũico. Anake na mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ maranyua njohi mũno. Nĩ maranyua njohi mũno na gwatuire kĩrĩa kĩratũma manyue njohi nĩ kwaga mwĩhoko. He ũndũ mũreka mwĩta county aiko mũraheo 38 billion because I'm looking at 38 billion na gono sikina wĩra mangĩ mararuta. He ũndũ mũrageria kũrora ũndũ wĩgiĩ mental health ya vijana aitũ nĩgetha matige kũingĩrĩra ũnyui wa njohi na drugs. Vijana maingĩraga mũno mwena-inĩ wa njohi nĩ ũndũ wa kwaga kaũndũ mũno ga gwĩka mawĩra nĩ ũndũ wa stress. Na ici andũ nĩ mareita nĩ ũndũ wa gũkorwo na maũndũ maritũhĩte mũno. Governor witũ twendete governor Sakaja rĩ nĩ araugire kuma mweri wa 2 rĩ na wetatũ rĩ nĩtũgũkorwo tũkĩoana
mbeu njithi kuma miaka 22 nginya 29 megũkorwo makĩoya department ya environment nĩ ũndũ wa gũtheria garbage nĩ ũndũ wa unlock sewer na nĩ ũndũ wa collect garbage nĩguo at least Nairobi rĩ ĩtuĩke ya gũthera na kũhane wega. Haya Kamau haha hena mũndũ wa gũkũzima na ndikawe nĩ rwaikara zima ndero atongoria manjagĩrĩria zima kana barabara ĩyo nona barabara ĩyo ya Roysambu area yothe kuni kwa ndege manjagĩrĩria ũtũro wao dikana nĩ Zimamani kũu nona haha he bengi ya cooperative au nĩ Zimamani waingĩrĩra hau rĩ he kanitha wa Deliverance au nĩho ndakomborire ya mbere nyũmba haya ngiuma kũu ngĩũka haha wĩra nĩ wĩra Mirema nĩ kũu no Zimamani kwa mũthuri etagwo Hinga nĩ njikarĩte kũu ngiuma kũu ngĩũka Kasarani rĩu kũu nĩ kwa opposite KCB Karaũri rĩu kũu nĩ kũngĩ ĩyo nĩ wodi ĩrĩkũ ĩyo nĩ wodi ya Kasarani Kasarani MC etagwo Jasho nĩ ngĩikarĩte kũu Njoroge koguo atongoria manjagia Zimamani twacemania na gavana wa Busia etagwo Paul Tuoma twacemania hau anjĩra nake anjĩrĩirie ha Zimamani anjĩrĩirie Zimamani Karanja wa Mekire anjĩrĩirie aikaraga no arĩra kahora ya maikara Zimamani magaga na ni he ũndũ ũmwe muheci nyendaga ni mũtaro ũcio wĩ hau rĩ nĩ ũndangaga ũyũ wa Kamiti Road wa Kamiti Road mũtaro ũcio wothe gĩko mũtaro ũtarĩ wĩndĩ no kũrathi akura rĩ twamĩkire sure nĩ wa rutwo gĩko gĩothe kĩrĩa gĩ bara-inĩ kĩrĩa kĩ mũtaro-inĩ na takataka ciothe cicinwo na ingĩ cigĩkuoneka na biacara iria ciauhe biacara nyingĩ mũno na ũndũ ũcio nĩ mwega he ũndũ waiga na ndakorwo nderwo nĩ gavana Kimani wa Matangi gwake ũrĩa areciria wega MCA mbeca ici mũrenda cia WDF nĩguo mũraciĩta nĩguo ciretwo cia WDF ũgathiĩ na project ũkauga nĩ project ĩrĩkũ ũrenda ĩkaheo mbia handũ ha gwĩkĩrĩrwo mbeca hau atĩa hau nĩ hega no rĩrĩ thaa ici rĩ ta rĩu Nairobi rĩ how many pending bills do we have nini concerning WDF project iria ciaheanirwo Zimamani ta rĩu igĩrĩ rĩ thaa ici no tũrabuatĩrĩra mbia MCA waingĩrie 2013 ĩrĩa ekire ndĩrĩ yarĩhwo umenye county rĩ nĩ korwo na bill kirasi ciacio kamwira kindu kirihitwo ri no nginya umenye no wakanju reka ati nona kaundu gaka ga guturia gwakanju ati no nginya contractor aturi ageragerio maundu niguo arihu imagine besa icio ciothe iria si pending bills ri majority ni iria ciumite kwa kira WDF tondu citiriagwo no marenda atiriri kama marenda atiriri no niguo NGCDF itoragwo kwa mbunge in particular ati ukiruta wira na NGCDF ndoguthie kwa Parliamentary Service Commission gucikogira besa ciaku no marenda WDF ikorwo yan card in law ati angoro ni Kimani wa Matangi anengere koina besa cia Kiambu Township account-ini yake kana account-ini ya WDF rĩu MC akorwo ni patron ũrĩa mũmbunge akoragwo good na ndaigua wateta no iga nĩ mũbatie muongererwo mũcara mũkinyĩrio ngiri 400 tinago kama aiga ni arega aiga we ndari wa karongo sasa nĩ ndagĩtĩkĩra apologize nĩ gũkiuga no nĩ wauga atĩ no wende Ndio mũcara ũngĩgĩũka ndũgũtirĩ mwega na no wende kuongererwo nĩguo sasa nĩ ndagĩtiga ũrĩa ngwenda kũũria Thank you Kamau thank you mũno mũndũ gwĩtwo Kimani wa Mogoni nĩ MCA magũthurwo na kama kĩa UDA kũrĩa kaunti-inĩ ya Nairobi gĩcigo kĩa wadi gwĩtwo Zimmerman tũkaragia ũhoro wa ũteti na ũtongoria na gwĩka nĩ wakena mũno nĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ tũgĩka tũgĩtaga atongoria nĩgetha tũmorie ciũria na tumenye nĩkĩ kĩragũthumbũra wĩ hau mũciĩ kana wĩ hau haku ka mũndũ ũrĩa ũkwĩrĩirie mũno ari MCA njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ngũcokereria mohoro maitũ mairarĩre thaa ithatũ. Thank you nani njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe I withdraw and apologize nĩ ũndũ wa kũũria Mheshimiwa Kimani kuma Zimmerman kana nĩ ũmwe wa arĩa marenda mĩcara ĩyo nĩ akorwo auga mũcara ũngĩũka ndangĩthũra no ti ũmwe wa arĩa marateta mongererwo koguo mwesh nĩ nda withdraw and apologize nĩguo mũgakũrĩa bunge sawa thank you no cingĩũka ndũngĩthũra asante ndikugondo